Kuninwo gwa title deeds cia maratathi gukite o riri mateta mathite na mbere kuongerereka kumana na turianime aria makoretwo makihenia muingi na kumenderia migunda na njira ya ngungo. Ikinya riri nirinyititwo mbaru ni muikariri giti wa Zimmerman Settlement Scheme Society Francis Kiremi makiuga thirikari ikoretwo ikiurwo ni kigina kinene moko-ini ma turianime. Citizen nie ni ndamienda muno tondu yo ni kuhota kweria makateos tondu kwina amwe makateos acio na angi aria corrupt mathiaga mageka maundu metagwo embossing kana franking na bia icio citirathiaga gwa thirikari cirathiaga mihuko ya andu kiumbe. Wakeri bia icio ciarega guthie gwa thirikari ona nturera thirikari tuteithie na maundu thirikari ekuruta biako. Ni akinyiriria ati riu a Kenya matirihingicagwo na taitu cia maigirira oro undu umwe na rekodi cia migunda kuhurana na njira ya kiriga. Ugakora mundu umwe ena taito maita meri kana mugunda umwe kana froti imwe ena taito ithatu na icio ciothe kana ucio wothe ni wira wa aranjitaga nie briefcase brokers kana wataperi. Ihinda-ini riu thirikari ni yuritio gwika mituki gutwithania macira ma migunda maria makwamite magoti-ini kwa ihinda iraya. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.